tugithii Friday tukathi na list nene mundu okire ewo mundu ni pauno ga kugatire undu cio no cio ni tukamubeka thimu karakarana ati na starika. This is the first circle we are launching this. Mbere cia heanwo kuringana uria andu meregistithĩtie na masako no gũgwitũ gũtarĩ na sako nemwe rĩu ngũhope atĩ in future kwanja kuma mwaka ũyũ mbeca iria igũka cia cooperative kana cia funding ya commodities onacio Kirinyaga nĩ igakorwo ĩkĩnyita kĩndũ ta kĩu. Nĩ twathingũra njĩra ya ũtonga wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa area ĩno nĩgetha makũvote gwĩkũria o ene. Twĩtĩkĩtie atĩ rĩu ciana nĩ ikũthoma, twĩtĩkĩrie nĩ makũgũra mĩgũnda ĩngĩ, make mĩciĩ mĩega na makũre na njĩra ciothe. Rĩu nĩkĩo tugĩte twĩtĩkĩrĩte atĩ ũmũthĩ nĩ twarũgamia sako ya gũteithagĩrĩria arĩmi a mera. Tondũ nĩ tũkoretwo tũtena hinya kana tũgakoragwo ithuĩ mũrĩmi nĩ taka twagĩire mera o ya kũrĩmaga no ithuĩ tũbenefitaga nayo. Angĩkorwo ithuĩ tũteithĩkaga nayo rĩ tũgĩkĩrĩmaga yake ta arĩmi ithuĩ rĩ nĩkĩo tũronire twoe makinya ma gwĩciria nĩ atĩa tũngĩnyitana ta arĩmi a mera ithuĩ othe thĩinĩ wa Mwea na Kirinyaga in jumla nĩguo tũgerie gwĩciria atĩrĩrĩ tũngĩhota gũkorwo indo citũ igĩtũteithia atĩa tondũ tũkoretwo tũkĩrĩma kĩndũ gĩtitũteithagia no gĩteithagia mũndũ umire Ikamba oima Nairobi oima kũrĩa kũngĩ agoka agatũkontrolagĩra indo citũ.